Aya good thengi muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũndũ ti ũmwe nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji wa Iga rũcinĩ nĩ arĩkia na mũthuri ũgwĩtwo Manoa wa kuma kũrĩa Mũrang'a na niĩ njĩtĩkĩria tũkũringo hau no mũtitũ tũkũrũga tũingĩre itũra rĩtagwo Kinangop kũrĩa gũtongoragio nĩ Mheshimiwa Zakari Kwenya na tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha amũcokerie ciũria iria mũngĩkorwo mwĩnacio amwe andũ a Kinangop nĩ mũkũnjĩra kaingĩ twetĩre Mheshimiwa nĩ mũmwendete na nĩ mũiguaga agĩcokia na agĩcira wega rĩu tũrĩ nake thĩinĩ wa studio na hĩndĩ ĩrĩa athurio nĩ andũ a Kinangop na athurio na kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa athiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ aingĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ igĩrĩ cia bata mũno akoragwo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri ũgacerũ na wĩiguano wa Kenya na mabũrũri ma nanja nĩguo wĩtagwo na gĩthũngũ foreign relations oho ningĩ nĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga mathirĩ ma bũrũri ũndũ ũmwe na gũtua kambuni cia mũingĩ ituĩke kana igĩe na ũnyitanĩri na andũ kĩũmbe ndika ndataũra wega hau debt and privatization twĩna thĩinĩ wa studio mũria iciũria namba ya SMS nĩ 22488 niĩ ndĩna kahũa ndĩranyua haha Kinangop gũtirĩ kahũa Mheshimiwa Kwenya gĩthĩka rũcinĩ na karibu sana. Asante sana kama waka Ng'ethe ndageithĩka mũno na ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Inoro TV nyende kwambĩrĩra mũno na ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria ũrĩa twakĩandĩkaga tene ngeithi andũ aitũ a Kinangop constituency arĩa mahete nafasi ya kũmatungatĩra na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ njugaga korwo gwĩ kũndũ gĩthurano gĩekirwo Kinangop tondũ andũ nĩ gũthurana mathuranire kwarĩ na mbara yarĩ nditũ mũno tondũ kĩama kĩrĩa kĩarĩ favorite hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩama kĩa UDA na niĩ nĩ mathurire na kĩama kĩa Jubilee na tũgĩthurwo tũrĩ andũ erĩ tu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ arĩa mahotire gũcoka kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩaraho na niĩ na nĩ ngĩcokagĩria andũ a Kinangop ngatho mũno gakena nĩ gũgĩũka nĩgetha tũkĩaranĩrie tũigue bũrũri witũ ũrĩa ũragĩthiĩ na maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka na marĩa tũgwĩkĩte tondũ gũkĩrĩ maũndũ magĩkĩkĩte na so far so good tondũ niĩ ndera andũ rwĩmbo rwa thĩna tũtigetĩkĩre kũrũina tondũ mũndũ nĩ ainaga ũndũ ũgekĩra meciria-inĩ ũndũ atĩ nĩ kũritũ gũkaritũha kinya ũkaremwo nĩ kũruta wĩra no korwo no tũhe andũ aitũ hope na leadership yothe wĩra wayo no mũhaka wendie mwĩhoko wĩra andũ hau mũrĩ kana hau tũrĩ tiho tũgũtũra no tũgũgĩkinyũkia. Karibu sana Mheshimiwa. Ndaririkana rĩrĩ hĩndĩ kũraurĩte mbura nene na irahutia andũ aitũ kũrĩa Kinangop. Kinangop nĩ kurĩte mbura nene mũno in fact mbura yothe yurĩte bũrũri wa Kenya kũndũ kũrĩa yurĩte karitũha mũno thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ Kinangop tondũ na tarĩu ndĩrĩ rakĩa no kũraura especially mwena wa South Kinangop na mbura ĩrĩ gakura na gũkĩgĩa na ngwa na huho nene na rũhuho rũu rũkĩmomora nyũmba no nĩ tũracokera Ngai ngatho gũtirĩ na andũ makuire gũtirĩ na casualties tiga hihi ng'ombe igĩrĩ ithatũ na mĩciĩ gũgĩthũka na deputy president agĩũka na agĩtũteithĩrĩria mũno tũkĩhota kũrestore mĩciĩ ĩrĩa yakĩhũrĩte yathũkangĩtio na gĩikarania hamwe na ithuĩ rĩu ithuĩ tũgĩkĩigua wega nĩ gũkorwo na mũtongoria hakuhĩ na ithuĩ na andũ nĩ makenaga maigua ũrugarĩ wa ũtongoria hĩndĩ ĩrĩa maragerera ihinda iritũ no njoe ihinda rĩrĩ tondũ ndigĩte na mweke ũngĩ njokere deputy president Rigathĩ wa Gachagua ngatho mũno ndĩmwĩre ikinya no rĩu mũtongoria ũguo nĩguo ekaga ndũkanoge nĩ gũka gũtũteithia tondũ nĩwe mũndũ witũ good ndakanoge nĩ gwĩka wega ndacoka ndaririkana ona nĩ marokete nginya na president no makinyire o hau ha neighbor harĩa rari makinyire harĩa soko mjinga ngĩkĩũria na arĩkorwo tu hau kilomita igĩrĩ tu maingĩre hau makĩgeithia maitũ but ĩno nĩ saa tondũ no wĩra makĩrĩ mararĩ Kiambu Mũrang'a ona Nyĩrĩ icera rĩu we warĩrora Mheshimiwa Kwenya rĩ tũtegũnegena atĩ ndanoka gwitũ rĩ ũrarĩonire atĩa o ũguo tũtekũnegena atĩ ndanoka gwitũ nĩ okĩte in fact kũrĩa cerete mbere biũ nĩ Nyandarua gĩũka tũhingũra bara ĩtagwo ya Big Nano gĩrũka ũguo tulaga gathicoke gathi kũndũ gũgwĩtwo Mbĩrĩthi ũguo kinya Mũrugaki acoka nĩ atũhingũrĩire rĩa andũ Nyũnjerũ agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa Ndaragwa akĩhingũra barabara ĩrĩa ya Kaka
agĩcoka agĩthiĩ Karau akĩhingũra mũrandi wa maĩ. So he's been around. Ndarikana nĩ kũriganagĩrwo rĩu kũndũ rĩu atarathiĩte nĩ Kiambu kana hihi gwĩcokerithia tondũ he's always been on the ground. Na magĩthiĩ harĩa Rari hakuhĩ na kwanyu, by the way, it's just a stone throw away. Nĩ mangĩakĩgeithirie maitũ nĩ ũrĩa ũtahete riboti tuongerere itinerary yake. So nĩ icera nguga nĩ rĩega mũtongoria akĩhota gũthiũrũka nĩgetha akaigua andũ maraigua atĩa kũrĩa macinani. Tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ehenagia wathurwo ũgaikara ofici ũkagĩa na thĩna ũtangĩhota gũcoka gũsolve tondũ andũ nĩ makoragwo rĩngĩ manogete na thĩna ũcio ũkamare ihinda inene. No president gũkorwo bold gũthiĩ matũra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maranegena, that is leadership. To mũndũ athiaga matũra-inĩ o rĩrĩa atĩ gwĩ kwega mũno tondũ president na intelligence yothe nĩ akoragwo akĩrota. Rĩu nĩ erĩtwo Kiambu no mũhaka akorwo nĩ oĩ ona bangi inegene rĩu angĩrwo nĩ erĩtwo nĩa to inegene rĩu ngĩarĩrorire rĩarĩ very artificial. Ndikwenda kwaria mũno to cia Kiambu no nĩ atĩ inegene rĩu rĩtiarĩ atĩ nĩ president wanegenagĩrwo, rĩarĩ inegene rĩa local leadership na nĩo mabanganĩire itegũtinda ngĩgweta marĩtwa. We watua ũrĩa ng'ania atua kwaria ũmugĩrĩrie, ng'ania atia kuga ũmugĩrĩrie. Na of course no indicator ũrĩa maũndũ mahana ground ya Kiambu. Kwĩna thĩna wa leadership ĩyo na nĩ ndĩreciria nĩ mabatiĩ gũtuĩka called to order tondũ mũtingĩnegena mĩaka 5 atĩ mũmenane mĩaka 5 na gũtirĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa ũrĩa ũngĩ. Ihinda rĩa kwenda itĩti rĩrĩ gwikinya 26 27 rĩu inegene rĩu rĩngĩiguĩka nĩ tũkuga nĩ ihinda rĩa ũteti. No rĩu mangĩthiĩ na mbere na inegene rĩu no rĩthũkie kinya mũrutĩre wa wĩra gũtuĩke atĩ mĩaka 5 nĩyo rĩrathiĩ andũ makĩgeria kwĩbanga gĩsiasa. Ũguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya leadership ya Kiambu nĩ atĩ mathiĩ slow and again ona ndĩakĩrĩ mbica njega mũno mbere ya mũnene wa bũrũri. Mũnene wa bũrũri acerete kũndũ atigĩte bũrũri kũndũ kũingĩ mũno angĩthire akona tu ahe gĩtĩo andũ acio athire kũrĩa. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ ona gũkorwo kwĩna differences cia macinani, leadership ĩrĩa ĩkuo ĩkamenya atĩ ĩyo ti opportunity yao ya kuonania no wĩna hinya, makahe president gĩtĩo nĩgetha akahota gũkĩruta ona akaiguaga atĩ kũrĩa agĩthiĩ gũcera kũrĩa kũngĩ na ũrugarĩ. Maũndũ mau ndiamonire Nyĩrĩ, ndionire maũndũ mau kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Ũguo Kiambu ti kuga atĩ nĩ thĩna president enaguo, nĩ andũ mena thĩna leaders wao wenyewe, and I think it's something that they need to rectify tondũ president visit kana icera rĩa mũthamaki nĩ kuonania atĩ ena bata na andũ acio aratungata. Nĩguo koguo tũtikauge atĩ kwĩna mũgayũkano kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ inegene rĩa Kiambu kana niĩ ndikwenda hau atĩ Mheshimiwa Kwenya. Ndikwenda kuga atĩ kwĩna mũgayũkano tondũ mũgayũkano ũkaga kũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kwĩna mũtongoria A na mũtongoria B. Rĩu ithuĩ Mount Kenya kana andũ arĩa marĩ gĩtarũ gĩkĩ gitũ, andũ acio othe me thutha wa president na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Political competition kana gũcindana gĩsiasa gũtigathira tondũ o mũndũ nĩ arĩ ambitions ciake. Tarĩu niĩ no njuge ndĩrenda gũtuĩka president, there is nothing wrong with that. Ona ũrĩa ũngĩ no auge no ũrĩa hoyaga andũ aitũ nĩ atĩ matikae gũ misconstrue atĩ tondũ nĩ ndĩna itanya kana rĩrirĩria. Ona ti itanya, at times is not itanya, nĩ rĩrirĩria rĩa gũkinya ofici ĩyo ĩngĩ gũtuĩke atĩ rĩu nĩ ngarari twambie mbara. No nĩ wega rĩu ningĩ ona mũndũ akĩrĩ na itanya kũrĩ manage kana rĩrirĩria rĩu ũrĩ manage ndũgakĩrehe mbara harĩa tabatiĩ kũreherwo. And I think nĩyo perception ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkirĩtwo nĩ andũ atĩ kwĩna mbara na mũgayũkano. But I can tell you for sure and, from where we sit, mũndũ ũrĩa rĩu very prominent thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Mount Kenya nĩ president mwenyewe na deputy wake. Na ũndũ ũrĩa wakĩhoto mũno nĩ kũmahe nafasi ma showcase leadership yao tondũ nĩo me kĩharo. Ihinda nĩ rĩgakinya andũ rĩu mone tondũ gũtirĩ mũndũ arathurirwo ira rĩu atĩ ũcoke expect atĩ nĩ ũkuona what they are made of na ihinda rĩa mwaka ũmwe. Tarĩu ngĩciria mbara ĩrĩa makoretwo makĩrũa ya gũ-stabilize economy o marĩ o erĩ tondũ this is a team. No ũrĩa gũgĩkoragwo kwĩna wĩra ũrarutwo na kwĩna siasa rĩu cia andũ makĩgeria kwĩbanga. Nĩ wĩra mũnene mũno gũcokia economy no back to track na kũrũa na Eurobond ĩno ũrona
ni ndiraigua ya gwetwo ngamaka to ndĩreciria the kind of money kana mbeca iria cikuma thĩinĩ wa economy cithie in one go na irarĩ scare nene mũno until just last month rĩu dollar ĩgwĩte we are at 140 you can imagine rĩu kono mahote gũthiĩ na recovery ya mũthemba ũcio kũhota ku restructure debt yo itu it is something mabatiĩ gũcokerio ngatho nĩ ũndũ waguo nĩguo maũndũ maya mangĩ ma development akorwo nĩ thitima maĩ barabara nĩ gwĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo over contracting ndikwenda kwanĩrĩra mũno tondũ beneficiaries amwe arĩa aingĩ no ithuĩ kĩrĩma gĩkĩ project nyingĩ iria mbeca cituĩkaga cia kombetwo cikĩrĩ o gũkũ gwitũ ũguo hau nĩ harĩa mũndũ atanagĩrĩra atĩ ũtinde ũkĩanĩra mathirĩ maya tondũ kaĩ me gwitũ rĩu gwakwa nĩ ndĩ na bara ya mau ndĩ na bara ya Big Nano you know na ingĩ wĩna bara cigĩkinywo 5 tũngĩtua gũcigweta ũndũ ũtarĩ wekĩka kuma tene so hau tũgagĩthiĩ kahora tũkauga atĩrĩrĩ reke tũ focus to make sure atĩ economy itũ nĩ yambia kũ perform nĩgetha ona marĩa magĩtũhithĩte tũrenda maumĩre kana matuĩke funded mabandwo gũtekũnegena tũkĩragwo hĩ nĩ mwarĩire cianyu reke andũ arĩa angĩ nao marĩ rĩu hau we are more careful good na so far so good I would say na nĩ ngwenda gũcokera deputy president ngatho nĩ tũtiaragia nake mũno no because I'm a keen observer tondũ wa ũrĩa ageretie gũkorwo agĩcokanĩrĩria leaders kana area itu tondũ nĩ ũkũririkana gĩthurano gĩa 2022 nĩ gĩatũmire kĩrĩma kĩgayũkane mũno na kwarĩ na bara so to say kinya tukioneka ta andũ marakĩhũra the outgoing president na tũraina na the former president mathiko-inĩ ma mũtumia wa Kĩmunya na tũkĩaria ngĩmwĩra mũnene gũtirĩ na bara marĩa mahetũkire nĩ mahetũkire na Ngai nĩ akũheire nafasi ũratongoria na ũrakorwo nĩwe mũndũ ũrĩa very senior thĩinĩ wa matũra maya maitũ ndũkaigue thĩna reach out kũrĩ atongoria othe ona rĩu kinya deputy president tondũ nĩwe wĩkuo andũ maranĩrie magĩcokanwo tũtuĩke kĩndũ kĩmwe tondũ twathiĩ ningĩ tũgucie na ta rĩu siasa ĩno niĩ ndĩrona no ĩkũgarũrũka niĩ nĩ ndĩraigua biũ kũndũ no kũrĩgarũrũka mũndũ ũgwĩtwo Raila no age gũkarĩkia na Kalonzo mwena ũrĩa na gũtuĩke nĩ gwathiĩ ũndũ ũngĩ mwena ũyũ na inyuĩ mũkorwo mũtiĩbangĩte and that is my biggest fear tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũkĩgu mareke ngwĩre kama witũ ta kũngĩtuĩka kũrĩ ĩno itũ ya Mount Kenya ĩrĩa gwĩtagwo ũguo mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa president akainaina atĩ nĩ atuĩka nĩ yagayanio atĩ gacunjĩ hau gacunjĩ hau mandakwĩra tũgatho mĩaka ĩtagathira no tũngĩhota gũkorwo twĩ formidable ithuothe Meru Embu Gĩkũyũ ũrĩa tũkoragwo na andũ itũra makĩrĩ thĩinĩ wa diaspora vote ũrĩa twaragia na mũgambo ũmwe ũkahana ta andũ maheanĩrĩirie ũtukũ mũgambo ũcio ndũkore and that is what I'm urging on a deputy president I make sure na njĩra yothe ndakagerie kandi yathakirwo nĩ Uhuru kwĩrwo ũyũ nĩ mũru agate ũyũ nĩ mũru agate ũyũ nĩ mũru agate kinya aciũru harĩ gĩthomo kĩnene mũno ndĩrebundithirie na president hĩndĩ ya campaign mũndũ na agĩkorwo ahana atĩa atunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ thĩinĩ wa ũteti mathabu makoragwo marĩ ma kuongerera ũyũ ũcio mũru tondũ ũcio mũru rĩ arĩ na arũmĩrĩri onaga ingĩ mũtumia wake na ciana andũ acio nĩ maikagia kura ũguo mũrehe ũmũthambio kahora ũhane ta Kristo atĩ gũthambio ukamute ndagate ona we omute murehe hakuhi tondu ũteti nĩ mathabu makuongerera andũ acio othe moka kũrĩ marĩcenjerio hau mone na mũndũ ũyũ ndendete andũ mahana ũũ ũguo mũndũ acenjia no woya kĩboko ũcio woyera kĩboko wa mũhũra ugĩrĩria arĩa othe maramũrũmagĩrĩra ningĩ nao makoya kĩboko makwerekerie good no athomithio na nĩkandũ itarwe mweshimio atĩ ũteti nĩ kuongerera ti kũruta is a game of inclusion good rĩu matikĩrĩ kũrĩa Naivasha ndikana we nĩ ũgĩtĩtwo kuo ona ũtuĩka wa Jubilee no ambunge me Naivasha nĩ mararĩirio nĩ president na arauga nĩ araconokirie kũigua atĩ ambunge matiramenya kwĩ mawĩra methetwo nĩ thirikari nja ya bũrũri arakĩmera mahĩtũkie watho ũyũ wa nyũmba ici tũrakĩrwo na aragĩcoka arakĩtia kĩndũ gĩgwĩtwo loyalty wĩhokeku ndacoka mũthĩ rũcinĩ ndakora arokeirwo nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper akĩmwĩta dictator tondũ nĩ atia
loyalty ũngiuga atĩ hau nginya ha waki wa nyũmba ici mheshimiwa Kwenya? Well, ithuĩ kĩama kĩa Jubilee tutikorwo thĩinĩ wa Kenya Kwanza, but we cooperate with the government. Mũrĩ Azimio? Nĩtũnyitanagĩra icio tũrĩ Azimio. Jubilee tũkoragwo twĩ Jubilee Party thĩinĩ wa mbunge, no nĩtũcooperataga na thirikari rĩrĩa ĩreka maũndũ mega. Na tũrarĩ na invitation ya Naivasha na tũrathikĩrĩria president articulate maũndũ marĩa angĩenda tũhingie, na arahoya support tondũ tarĩu issue ya housing no amenya already nĩtwambĩrĩirie housing levy nĩambĩrĩirie kũrogotwo na gũkinya hĩndĩ gwĩtuĩka ndĩrĩ na structures, na hĩndĩ tũrarĩ recess nĩ kũrarĩ na a lot of public participation ĩrathire na mbere, ona gwakwa nĩ gwekirwo. It was one of the areas gwekirwo public participation nĩgetha andũ maheane maoni tondũ noguo watho ũgĩthondekagwo. So ĩyo ĩrarĩ issue ĩmwe ya affordable housing bill, na nĩtũramĩhetũkirie mũthenya wa ira tondũ we debated from last week. Ira tũramĩ-debate na tũrahetũkia. Rĩu twetereire committee stage which is likely to happen today kana next week. Yathiĩ committee stage rĩu nĩ kuga rĩu nĩyo third reading. Wahetũka ũthiĩ Senate. Wathiĩ Senate wamahetũkio ũgĩtwarĩrwo president yake accept. Na I think political leadership nĩ yendaga ũguo tondũ ndũrenda gũtongoria troops we general na gũtirĩ ũndũ mũrĩkanĩire atĩ tũthiĩ mbara rĩu. Twathiĩ mbara ĩrĩ. Mũgũthiĩ mbara handũ ha mũhũre thũ mũhũrane mũndũ nyinyi kwa nyinyi. So retreat ũronire agĩka ya kũrehe MPs arĩa maramũsupport kana arĩa angĩenda mamũsupport tondũ President William Ruto is a very pragmatic leader, so to say. Kuga atĩ arĩa maramũsupport na arĩa angĩenda mamũsupport ti andũ aingĩ mangĩka ũguo. Nĩ ũteti ũrĩa ndĩrarĩ kuo thĩinĩ wa the last 5 years na ndonire mahĩtia manene mũno. Makuga ũyũ ndagĩtũteithia eheria, ũreheria support ũgacoka ũgathiĩ mbunge ũgathiĩ gũ struggle. Tarĩu president rĩu nĩ window ya kũigua atĩ no support nĩ Jubilee members 28 members, rĩu tiga 28 ũmwe tu angĩona that extra MP wa kũmũsupport, he is more than happy to draw agenda yake nĩ kũhũthahũtha. Rĩu ũguo ararehete MPs na executive, that is the ministers na cabinet, the cabinet secretaries na PSs na parastatal chiefs na andũ othe marekĩrwo thĩinĩ wa nginya magavana maretetwo. Exactly. Iyo nĩ leadership. Tondũ it will be so difficult gũthiĩ kũhũra agenda yake ambĩte agakwĩhoya agacoka agakuonia the sense na agakũheo opportunity. Mũte mũrathiĩ mbunge mũkahana ta mwagĩa na kamũkũnji yanyu hau mũcokanĩrie, na that is what happened. Andũ marakĩheana their shortcomings kũrĩa maraigua kwĩna magatarĩrio. Tũraririe ũhoro wa housing bill, tũraririe ũhoro wa NADCO report, you know, na andũ maraheana their misgivings hau. Rĩu mũgĩthiĩ mbunge nĩ ũramenya the mind, the idea behind maũndũ marĩa ũrathiĩ gũ support. So na executive marakĩrehwo on the spot nĩ andũ arĩa metagwo members of parliament, because members of parliament marepresentaga andũ. So tukiuga nĩ turenda ũndũ mũna nĩ tũtũraga na andũ nĩ tũramenya ĩyo nĩyo priority. Tarĩu last budget ya last year ũhoro wa thitima nĩ wagire gũtuĩka captured tondũ he executive ndionaga tarĩ priority, ĩgĩkĩhe priority maũndũ marĩa mangĩ. No members othe makĩaria ambunge marauga kaba turute mbeca kũrĩa kũngĩ guothe to make sure atĩ agenda ya thitima nĩ yatuĩka last mile na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ngwendaga kuga atĩ president gwĩta andũ retreat na ti andũ leaders retreat, kũmarĩria nao akamahe nafasi ya kũmwarĩria. I think that is the strength nayo itakoretwo na leaders aingĩ ya kuhota ku-engage leaders on a calm down kinya politics. So you don't want a situation whereby niĩ Kwenya wa Thuku nĩ nyonekaga ngĩ-support thirikari, njoke rĩu ndathiĩ kũrĩa mbunge na ndiramenya status ya thirikari ũhoro wa muonere wa mbeca mĩbango ĩrĩa ĩnayo, njoke thiĩ njuge ndĩrenda mbeca cia CDF ciothe ũmũthĩ, na akorwo ti ũguo gũtirĩ ũhoro gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ĩno. Hatirĩ kĩhoto gwĩka ũguo, no ngĩe na kĩhoto angĩkorwo ũrĩa mũnene mũno rĩ ũrĩa tũhokeire mbeca icio citũ cia bũrũri ndaratũtarĩria harĩa harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrĩ. Good. Ũndũ ũcio na ũtarĩria wega. Ũguo rĩu ũhoro wa nyũmba ĩyo nĩ ũraũ support-ire 100%. In fact
andå maikagia kura må ndå aitiga atä andå agwaku nä mekuga atä andå agwakwa irahätirie mistake ya kuga atä ndikwä support waki wa nyumba ingä thi engineer hå na mahiga tondå already kwä na project hau ya gwaka nyumba 200 andå arĩa maraka nyumba icio niĩ nĩ ndamona hĩndĩ ya public participation na nĩ thiaga hau no ndĩramona na makĩheana maoni makiuga niĩ ndirarĩ na mũcara rĩu ndĩinukia ciringi 600 niĩ ndĩinukia ciringi 1000 I mean ingiuga itigakwo rĩ ciage gwakwo cithi ciakwo kũngĩ rĩ andũ akwa tio mona thĩna rĩu tiga rĩu ũguo mabundi rĩu nyũmba icio ciraheana opportunity ya kũhingũra engineer town tondũ andũ handũ wa mũndũ gũthiĩ kũgũra mũgũnda ekuga hena nyũmba ci hakuhĩ reke ngũre unit ĩmwe njikarage kũu kagũnda gakwa to nĩ kanini ndĩgatige ndĩkaremage and that is the whole idea ya housing this affordable housing cirageria kũnyihia depletion ya mĩgũnda tũtarũ ũngĩũka gwitũ Kinangop you be shocked of course nĩ ũkĩo ũhoro wa nĩ kwa ĩka ĩmwe igĩrĩ mĩgũnda yarĩ mĩnene yarĩ blocks ya 50 acres 100 acres 20 acres rĩu ndũngĩona mĩgũnda ya mũthemba ũcio nĩ kaĩka kamwe rĩu ona kinya kuota tarũ ũngĩthiĩ Nyakĩo wende mũgũnda ĩka ĩmwe ndũngĩona rĩu nĩ tũkua kuota exactly so really the issue of housing ĩrokire mĩaka 50 ĩmĩcerere 50 years late twabatie gwĩka ũguo at independence nigetha tu discourage andũ gũthiĩ gwaka mĩgũnda-inĩ tukaihũria nyũmba atarũ akoo nyũmba ciarĩtwo anake 10 mũgũnda ũkatũrwo maita 10 ta wĩcirie korwo nyũmba icio 10 ciakĩtwo handũ centralized mũgũnda ũyũ wĩka 50 ũgatigwo ũrĩa mũgũnda wa kũrĩma tũtingĩkaria thĩna wa irio food security would be so secure food secure no rĩu mĩgũnda itũ nĩ twamĩthũkangirie tũkamĩdeplete rĩu ũngĩthiĩ magumu kwanyu harĩa Kĩbũyũ satellite wĩrorere rĩu mĩgũnda ũrĩa ĩhana ũrathiĩ ũgakora rĩu kũhanĩte Kiambu kũhana na rĩu wĩcirie ũhoro wa Kiambu kũndũ very fertile kũndũ kũrĩa kũngĩrauma irio nyingĩ mũno korwo twathire na agenda ya mũthũngũ ũrĩa wonaga agĩaka icagi-inĩ andũ makĩroikara icagi-inĩ mũgaikara handũ hamwe nĩgetha ona maendeleo mao kana njĩra hũthũ mwe hamwe tarĩu thitima ĩno tũrarĩra nĩyo rũraya ndigwĩciria mahũthĩrĩte mbeca ta iria tũhũthĩrĩte ithuĩ gwĩkĩra thitima tondũ transformer ĩmwe ĩraserve mĩciĩ ta 1000 ũrĩa moka rĩu nĩ ku enhance transformer ĩyo makamĩongera o hau nĩgetha ĩkĩhote gũkĩserve tondũ wa kĩra nĩ ũndũ wa hinya wayo no ũgĩthiĩ thĩ ĩgũgĩkorwo nĩ ĩmwe ĩraserve so many households akorwo nĩ maĩ mũberethi ũmwe nĩguo ũratwara maĩ harĩa andũ maraikara rĩu rora matũra maitũra mahana mũberethi ũmwe ũthiaga kilomita 2 ũngĩgakinyĩria mũndũ ũcio ũngĩ so it is quite unfortunate atĩ nĩ twahĩtirie at independence not kuga ati it cannot be corrected ona korwo no twage correct fiu but I think the president is attempting nĩ arageria gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru if whatever he is doing today is the right thing to do though ũndũ ũcio wabatie gwĩkwo makĩria ma mĩaka 50 mĩhĩtũku haya thengio Mheshimiwa Kwenya twambe twĩkĩrie ona twacokeria tũkũrani ũhoro wa mathirĩ harĩa tũkinyĩte na kĩndũ kĩngĩ twerirwo nĩ andũ aya atĩ nĩ tũgekĩra mbeca mũhuko na makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũririkana tũtana mathura atĩ nĩ mageceti bei ya indo iria tũrĩmaga GMR makĩnjĩra kama ugithe ndũrĩmaga waru Kinangop ithe ndũrĩmaga mboga na karati indo icio rĩ nĩ tũgaceti atĩ ndũngĩendia thĩ wake mbeca fulani maitũ igwire ũguo akĩroka kũmahe kura twacokereria nĩ tũkũrania ciũria icio mwĩroreri studio twĩna Mheshimiwa Kwenya mũmbunge wa Kinangop